Timotheo wa kerĩ gũtarĩria. Ũhoro mũingĩ ũrĩa Paũlũ aheanĩte marũa-inĩ maya ma kerĩ kũrĩ Timotheo nĩ gũtaara Timotheo tondũ nĩ amũteithagia wĩra-inĩ wake na arĩ mũndũ mwĩthĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno marũa-inĩ maya nĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria. Paũlũ nĩ ataarĩte Timotheo na akamũmĩrĩria atĩ athiage o na mbere kuumbũra Jesũ Kristo atarĩ na nganja, arũmagie ũrutani ũrĩa wa ma ũrĩa ũheanĩtwo thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, na arutage wĩra wake ta mũrutani na mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega. Ningĩ nĩ amwĩrĩte atĩ agĩĩka maũndũ macio mothe nĩ arĩtũnganaga na mĩnyamaro o na andũ maramũkararia. Timotheo nĩ ataarĩtwo na hinya mũno ndagakorwo akĩnyitanĩra na ngarari cia ũrimũ na cia wana, iria itarĩ ũndũ mwega ciĩkaga, tiga o gũthũkia ithũkagia andũ arĩa macithikagĩrĩria. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, Timotheo nĩ aririkanĩtio egerekanagie na mũtũũrĩre wa Paũlũ na matanya marĩa arĩ namo. Maũndũ macio ma mũtũũrĩre ũcio wa Paũlũ nĩ wĩtĩkio, gũkirĩrĩria, wendo, kũũmĩrĩria na gũthĩĩnĩka nĩ ũndũ wa kũnyariirwo kũrĩa aanyariiragwo. Maũndũ marĩa marĩ marũa-inĩ maya nĩ gũtaarĩria 1-2, kũgaathĩrĩrio na kũũmĩrĩrio 1:3-2, gũtaarwo na gũkaanio 2:14-5, ũrĩa Paũlũ we mwene aikarĩte 4:6-18, kũrĩĩkia 4:19-22. Timotheo wa kerĩ 1. Kuuma kũrĩ niĩ Paũlũ, mũtũmwo wa Kristo Jesũ, nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai. O niĩ ndatũmirwo ngaheane ũhoro wa muoyo ũrĩa twerĩirwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ, kũrĩ Timotheo mwana wakwa nyendete, wega na thayũ kuuma kwĩ Ngai Ithe na kwĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo irogĩa nawe, gũcokia ngatho na kũũmĩrĩrio. Niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho, o we ũrĩa ndungatagĩra na thamiri ĩtarĩ na ũcuuke, o ta ũrĩa maithe makwa ma tene mekaga. Ndĩmũcokagĩria ngatho hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũkũririkana mahooya-inĩ makwa ũtukũ na mũthenya. Hĩndĩ ĩrĩa ndaririkana maithori maku-rĩ, nĩ njiguaga ngĩenda gũkuona, nĩguo njiyũrwo nĩ gĩkeno. Nĩ ndirikanaga wĩtĩkio waku ũtarĩ wa ũhinga. Wĩtĩkio ta ũcio nĩguo warĩ na ũcũguo Lois na maitũguo Eunike. Ndĩ na ma ngiuga atĩ o nawe wĩ na wĩtĩkio ta ũcio wao. Kwoguo niĩ ndĩragĩkũririkania atĩ ndũkahorie mwaki wa kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa waheirwo hĩndĩ ĩrĩa ndakũigĩrĩire moko. Amu Ngai ndatũheire roho wa gũtwĩkĩraga guoya, atũheire roho wa gũtwĩkĩraga hinya, wendani na kwĩnyiita maũndũ-inĩ mothe. Kwoguo ndũgagĩconoke ũkiumbũra Mwathani witũ kana ũkĩheana ũira waku, niĩ njohetwo nĩ ũndũ wake. Kaba o nawe ũkoragwo ũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega, amu Ngai nĩ arĩkũheaga hinya. Ngai nĩwe watũhonokirie na agĩtwĩta tũtuĩke andũ ake. Ndatwĩkire ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa twekĩte, o tiga nĩ ũndũ wa kwenda gwake o na wega wake mwene. Wega ũcio Ngai atũheire nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo kuuma tene na tene. Wega ũcio rĩu nĩ tũguũrĩirio na gũũka kwa mũhonokia witũ Kristo Jesũ. We nĩ aninire hinya wa gĩkuũ na agĩtũmenyithia ũhoro wa muoyo wa tene na tene na ũndũ wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro ũcio mwega nĩguo niĩ ndathuurirwo nduĩke mũhunjia, mũtũmwo na mũrutani waguo. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga niĩ thĩĩnio. Na niĩ ndiconokaga, amu nĩ njũĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, na ndĩ na ma atĩ nĩ ekũgitĩra maũndũ-inĩ marĩa anjĩhokeire kinya mũthenya ũcio ũgakinya. Ciugo iria waiguire kuuma kũrĩ niĩ-rĩ, cirũmie wĩna wĩtĩkio na wendo thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Maũndũ mega marĩa wehokeirwo nĩ Mwathani-rĩ, magitagĩre ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru ũrĩa ũikaraga thĩinĩ witũ. Atĩrĩrĩ, nĩũĩ wega atĩ andũ othe a Asia nĩ mandiganĩirie, amwe ao nĩ Fegelo na Herimogena. Mwathani aroiguĩra andũ a mũciĩ wa Enesiforotha, amu anatũma njokwo nĩ thayũ kaingĩ. We ndaconokire nĩ kuona atĩ ndĩ muohe, amu hĩndĩ ĩrĩa aakinyire Roma nĩ anjaririe na kĩo mũno o kinya akĩnyona. Ningĩ we nĩũĩ wega ũrĩa andeithirie hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Efeso. Ndamũhoera Mwathani akamũiguĩra tha mũthenya ũcio. Timotheo wa kerĩ 2. Mũthigari mwĩhokeku wa Jesũ Kristo, we mwana wakwa-rĩ, ĩkagĩrwo hinya nĩ wega wa Ngai
ũrĩa ũtuĩkĩte witũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Maũndũ marĩa waiguire kuuma kũrĩ niĩ ngĩruta na mbere ya aingĩ-rĩ, manengere kũrĩ andũ ehokeku, arĩa ũkũmenya atĩ nĩ mekũhota kũruta andũ arĩa angĩ. Ĩtikĩra gũthĩnĩka ta mũthigari mwĩhokeku wa Kristo Jesũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũthigari e mbara-inĩ, akoragwo akĩenda gũkenia mũnene wake, na koguo ndahutanagia na maũndũ marĩa marĩ na nja ya ũthigari. Onake mũndũ angĩthiĩ mathako-inĩ, ndarĩ hĩndĩ angĩheo kĩheo atathakĩte kũringana na mawatho. Mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ wa mbere kũrĩa maciaro, amu nĩwe ũnogaga. Ta wĩcirie ũhoro ũcio ndĩroiga, amu Mwathani nĩegũkũhotithia kũmenya maũndũ mothe. Ririkanaga Jesũ Kristo, ũrĩa wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, o we ũrĩa woimĩte rũciaro-inĩ rwa Daudi, o ta ũrĩa niĩ hunjagia ũhoro-inĩ ũrĩa mwega. Nĩ ũndũ wa kũhunjia ũhoro ũcio mwega-rĩ, nĩndĩranyariirwo nginya ngohwo na mĩnyororo ta mũndũ ũgerete ngero. No rĩrĩ, kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Nĩkĩo niĩ nyumagĩrĩria mathĩna mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athuure a Ngai, nĩgetha onao mahonokio nĩ Kristo Jesũ na magĩe na riiri wa tene na tene. Ũhoro ũyũ nguuga haha nĩ wa ma atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩtwakuire hamwe nake, nĩtũgatũũrania nake. Akorwo nĩtũgũthiĩ na mbere kũmũrũmĩrĩra, nĩtũgaathana nake. Akorwo nĩtũkũmũkaana, onake nĩagatũkaana. Akorwo nĩtũkwaga kwĩhokeka, we atũũraga e mwĩhokeku, tondũ ndangĩĩkana we mwene. Mũruti wa wĩra mwĩtĩkĩrĩku, ririkanagia andũ aku maũndũ macio, na ũmakaanagie mbere ya Mwathani. Ũhoro wa gũkararania ciugo, tondũ ngarari itirĩ bata, wĩra wacio nĩ gũthũkia ithũkagia arĩa marathikĩrĩria. Geria o ũrĩa ũngĩhota gũtuĩka mũndũ mwĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai. Tuĩka mũruti wa wĩra ũtaconokaga nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutaga, na ũrutanaga ũhoro wa ma arũngĩrĩirie. Ehagĩrĩra ndeereti itarĩ na ũngai na ciorimũ. Wĩra wacio no gũtwara andũ kũraya na Ngai. Ndeereti ta icio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩĩra kĩrĩa gĩtahonaga. Atĩrĩrĩ, Humenayo na Fileto nĩ andũ erĩ marutanĩte ũhoro ta ũcio wa ngarari, tondũ nĩmoimĩte ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma, makahunjagia atĩ ũhoro wa kũriũka nĩwahĩtũkire. Nĩ ũndũ ũcio nĩmathũkĩtie wĩtĩkio wa andũ amwe arĩa metĩkĩtie. No rĩrĩ, mũthingi ũrĩa Ngai aakire ndũngĩenyenyeka, na wĩkĩrĩtwo mũhũũri na ciugo ici. Mwathani nĩoĩ andũ ake, na mũndũ o wothe ũkayagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩetheme maũndũ ma waganu. Atĩrĩrĩ, nyũmba ĩrĩa nene ya mũndũ ndĩkoragwo o indo cia thahabu na cia betha cio ciki, no nĩĩkoragwo na indo cia mbaũ ona cia rĩũmba. Indo imwe cia icio ihũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũndũ mũnene, na iria ingĩ ihũthagĩrwo hĩndĩ ciothe. Mũndũ angĩtheria kuuma kwĩ maũndũ marĩa mooru, arĩhũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bata mũnene, tondũ nĩamũrĩtwo agatuĩka wa bata harĩ mũmwathi, na nĩeharĩirie kũhũthĩrwo gwĩkwo gĩĩko oro gĩothe kĩega. Ehagĩrĩra merirĩria marĩa mooru ma wĩthĩ, ĩndĩ rũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu, wĩtĩkio, wendani na thayũ. Wĩ hamwe na andũ arĩa mahoyaga Mwathani mena ngoro theru. Ehagĩrĩra ngarari cia ũrimũ na cia mũhũgũtĩko, nĩgũkorwo nĩũĩ atĩ irehaga ũharo. Ndungata ya Mwathani ndĩagĩrĩirwo nĩ kũharana. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ mũndũ wa gũtuga andũ othe, ĩ mũrutani mwega, na ĩ mũndũ mũkirĩrĩria. Ningĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo ĩ mũndũ mũhoreri hĩndĩ ĩrĩa ĩgũtaara andũ arĩa mamĩkararagia, tondũ Ngai ahota kũmahe mweke wa kwĩrira mamenye ũhoro wa ma. Hĩndĩ ĩyo magĩcokerere moime mũtego-inĩ wa ngoma ũrĩa ũmagwatĩtie, nĩguo mekage ũrĩa yo ĩkwenda. Timotheo wa kerĩ 3. Matukũ ma mũthia. Ngwenda ũmenye atĩ matukũ-inĩ ma mũthia nĩguo gũgakorwo na mahinda maritũ, tondũ hĩndĩ ĩyo andũ magakorwo marĩ endi, akorokeri mbeca, egathi, egani, arumani, andũ mataheaga aciari ao gĩtĩo, andũ matarĩ ngatho na matarĩ atheru, andũ matarĩ na wendani na tha, andũ a kũmenereria arĩa angĩ mahana nyamũ, mathũire maũndũ marĩa mega, andũ a gũkunyanĩra arĩa angĩ, arũgĩrĩri na marĩ na mwĩtĩo mũingĩ, andũ a kwenda maũndũ ma ikeno handũ ha kwenda Ngai, na moĩ ũhoro wa ũthingu, no mareganaga na hinya wa ũthingu ũcio. Andũ ta acio mehagĩrĩre, amu gatagatĩ-inĩ ka andũ ta acio
Nĩ gũkoragwo andũ arĩa maigagĩrĩra mĩciĩ yene, matonyagĩrĩra atumia arĩa ahũthũ ngoro, makomereirio nĩ mehia mao, na matongoragio nĩ merirĩria ma mwĩrĩ ma mĩthemba yothe. Atumia acio nĩ mageragia kwĩruta, no matirĩ hĩndĩ mahotaga gũkinyĩra na kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma. O ta ũrĩa Jane na Njambare makararirie Musa, ũguo noguo onao andũ acio makararagia ũhoro ũrĩa wa ma. Andũ acio meciria mao nĩ mahũthũ, na nĩ andũ magwĩte biũ ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. No rĩrĩ, andũ acio matikahota gũthiĩ na mbere mũno, tondũ andũ othe nĩ makona ũrimũ wao, o ta ũrĩa kwahanire na Jane na Njambare. Mataro ma mũthia. No wee-rĩ, nĩ ũrũmĩrĩire ũrutani wakwa, mĩtugo yakwa, muoroto wakwa, wĩtĩkio wakwa, gũkirĩrĩria gwakwa, wendo wakwa, gweterera gwakwa na kũũmĩrĩria gwakwa. Ona nĩ ũrũmanĩrĩirie na kũnyariirwo gwakwa, o hamwe na mathĩna makwa mothe. Wee nĩ ũĩ ũrĩa ndanyariirwo hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Antiokia, Ikonio, Lustera, na macio mothe nĩ ndomĩrĩirie. No Mwathani nĩ andutire maũndũ-inĩ macio mothe. Mũndũ wothe ũrĩa wendaga gũikara thĩinĩ wa Jesũ Kristo, onake nĩ anyariragwo. No rĩrĩ, andũ arĩa aaganu na arĩa mahenanagia, no gũthiĩ marĩthiaga magĩkĩragĩrĩria gũthũka, makĩhenanagia onao makĩhenagio. No wee-rĩ, ikaraga ũrũmĩtie biũ maũndũ marĩa werutire na wetĩkirie, tondũ nĩ ũĩ wamenyire kuma kũrĩa. Na ũririkanage atĩ kuma wĩ mwana nĩ ũtũire ũĩ maandĩko marĩa matheru, marĩa me hinya wa gũkũhe ũũgĩ ũrĩa ũhonokanagia na ũndũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Ũhoro wothe ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, Ngai nĩwe werire ũrĩa wandĩkire ũrĩa ekwandĩka. Maandĩko nĩ ma bata mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũrutana ũhoro wa ma, rĩrĩa egũkanania, rĩrĩa ekũrũnga andũ mahĩtia mao, na hĩndĩ ĩrĩa egũtarĩria andũ ũhoro wa mũtũrĩre mwega. Nĩguo mũndũ ũrĩa ũtungatagĩra Ngai akoragwo e mwagĩrĩru na aharĩrĩirio gwĩka gĩĩko oro gĩothe kĩega. Timotheo wa kerĩ 4. Nĩ ngũgwatha ndĩ mbere ya Ngai na Kristo Jesũ, ũrĩa ũgatuĩra andũ arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na tondũ nĩ aroka gwathana e mũthamaki, atĩ ũhunjagie ũhoro wa Ngai, na ũkoragwo wĩharĩirie gwĩka ũguo mahinda marĩa magĩrĩire ona marĩa matagĩrĩire. Ũiguithagie andũ, ũmakanagie, ũmomagĩrĩrie, ona ũkoragwo ũhoreire hingo ciothe ũkĩmaruta. Nĩ gũkorwo mahinda nĩ magoka rĩrĩa andũ makarega kũrutwo maũndũ ma ma, methurĩre arutani ao kũringana na merirĩria mao, na arutani acio mamerage maũndũ marĩa mekũmakenia. Andũ nĩ makarega gũcoka gũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa wa ma, mathikagĩrĩrie ng'ano cia tũhũ. No wee-rĩ, ikaraga ũhingũrĩte maitho na ũkiragĩrĩrie mathĩna mothe. Rutaga wĩra wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega na ũhingagie wĩra waku wothe wa gũtungatĩra Ngai. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩakwa rĩa gũkua nyume muoyo-inĩ ũyũ nĩ rĩkinyĩte. Ihinda rĩakwa rĩa kũrutwo igongona nĩ rĩkinyu. Niĩ nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩ ndĩrĩkinyĩtie mũthia, ona nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Kĩrĩa njetereire no thũmbĩ ya ũhotani ĩrĩa njigĩrĩirwo, ĩrĩa Mwathani ũrĩa ũtuaga ciira na kĩhooto akahe mũthenya ũcio. Na to niĩ nyiki ngaheo thũmbĩ ĩyo, amu andũ arĩa othe metagĩrĩra gũũka gwake mena wendani, onao nĩ makaheo. Paũlũ gũtaara Timotheo. Atĩrĩrĩ Timotheo, geria na kĩyo mũno gũũka gũkũ kũrĩ niĩ na ihenya, amu Dema nĩ andiganĩirie agĩthiĩ Thesalonike nĩ ũndũ wa kwenda maũndũ ma gũkũ thĩ, nake Keresike nĩ athiire Galatia, na Tito agĩthiĩ Dalamatia. Ndigĩtwo na Luka o wiki. Oya Mariko mũũke nake, amu nĩ ambatairie andeithĩrĩrie wĩra-inĩ. Nake Tukiko nĩ ndamũtũmire Efeso. Ũgĩũka-rĩ, njũkĩra na kabuti gakwa karĩa ndatigire Karipo kũu Teroa, na ndũkariganĩrwo nĩ kũnjũkĩra na mabuku na makĩria njũa iria ciandĩkagĩrwo. Atĩrĩrĩ, Alexander ũrĩa mũturi wa indo cia betha na gĩcango nĩ anjĩkire maũndũ maingĩ moru. Mwathani nĩwe ũkamũrĩha kũringana na ciĩko ciake. Wega nĩ ũmwĩmenyerere mũno, amu nĩ akararirie ũhoro witũ na hinya mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndatwarirwo igoti-inĩ ihinda rĩa mbere, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe warĩ mwena wakwa, othe nĩ mandiganĩirie. Ngai aromohera ũguo mekire. No rĩrĩ, Mwathani akĩrũgama mwena wakwa, akĩhe hinya wa kũheana ũhoro wa ũrĩa mwega, nĩgetha andũ othe a ndũrĩrĩ maũigue, na akĩhonokia ndigaikĩrio mĩrũũthi ĩniine. Na rĩrĩ, Mwathani nĩ ekũngitĩra maũndũ-inĩ mothe moru,
na nĩekũũhonokia na andware ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ, nake arogocagwo tene na tene. Ameni. Ngeithi cia mũthia. Geithia Priscilla, Akula na andũ a mũciĩ wa Onesiforo. Erasito nĩatigirwo Korinitho, nake Terofimo ngĩmũtiga Mileto mũrũaru. Geria na kĩo mũno gũũka mbere ya hĩndĩ ya heho. Nĩwageithio nĩ Eubulu na Pudene, Lino, Kilaudia ona Akristiano arĩa angĩ othe. Mwathani aroikara na roho waku. Wega wa Ngai ũroikara hamwe nawe.